Ni miaka 12 mihituku na gutiri gwatuka family ya Agnes Wanjiru itegwicurania kana ni makona kihoto thutha wa mwana wao gukwira moko-ini ma abithaa wa MBIRARU kuma bururi-ini wa Ngeretha tauni-ini ya NANYUKI. Agnes Wanjiru oragirwo ari na ukuru wa miaka 21 na gutiga mwana wa ukuru wa mieri 5. Mwana urio nenehete na riu niambiriirie kuria ciuria ikonie gikuo kia nyina. Ihinda-ini ria miaka ino yothe, Rose Wanjiru uria ni nyina wa Agnes aratariria ngoro ciao ituraga cinamite na ona riria kwahana ta kuri na mwihoko nduma irigagiriria gutumana makiria. Kuma haria twaiguire he mundu weyumbura auga ati niwe woragire Ciro, twaiguire twi na ruo ruingi muno ngoro o mundu tondu ni eyumbura na gutire nginya hatua iri yoyo. Ciuria imwe twiyuragia tuhana ta family, tukeyuria korwo ni muthigari wa guku gwitu Kenya wathire bururi wa nanja agithia gika giko kiria gekirwo ni muthigari ucio wa British, nigwiciria nginya kaburi gake gatingioneka. Family no ona kuhanura uguo nditete mwihoko na kuhitukira wakiri MBIYU KAMAU riu ni mandikiire igoti makienda UUMA wa ripoti na uthuthuria uria ukoretwo gitafanio makiria ya miaka 10 mihituku. Thini wa Kenya ni kuri mawatho makuga wina haki yaku ya kuneo uhoro kana uthuthuria uria thirikari ingikorwo ikite angikorwo ni ugutuma wone kihoto giaku gia gatiba. Kuringana na KAMAU, Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki, Minister wa uragiri wa bururi Aden Duale, Minister wa maundu maja ya bururi Alfred Mutua hamwe na wabici ya munene wa watho ni mafatie kuneana ripoti cikonie ciro yo igoti-ini. Ni utwiri uriku wikitwo ni ha thirikari inyitanire na borithi iria cia mabururi cietagwo Interpol ni maranagiria kwi marwa attorney general witu andikire aria akiuria areherwo aria mekuagirwo gukorwo ni moragire Wanjiru. Family ya Agnes ikoretwo ikirutithania wira na gikundi gia kuhuranira ihoto cia muingi kia ACCPA aria morotete thirikari ni gwikururia gukinyira kihoto gia family no. The British government in Kenya he kindu matura maiga ati matingithitangwo thiini wa bururi wa Kenya mageta sovereign immunity. Koguo ni makoretwo kenda karito muno tondu wa ukona that fear ati ona magere guthitanga andu agotindu mageka. Ona thutha wa mwikuiro wa njuragano ino kumbura uria ngero ino yatabanirio na thirikari ya Kenya na Ngeretha ikiranira gutigirira makinya ni matacukio, family ino ndiri yamukira ripoti ingi o yothe magikuwa maya gukaga kihoto. Justice delayed is just denied. They have waited for 10 years. Na tijota kumiriria ati ni megwethera makinya mahau. Kundi tungenda kuria thirikari ihinda nirio riri ni make sure riu kihoto ni kioneka mundu cireke anyitu reke ikio thiini weko batuku ni makariha kindu ri kindu wa mwana uyu mwana ni thomaga na ni ka maundu mangi eke atia atoro cukuru Haduni Hakamene TV kitagwo ngina mwadirwa.